Haha niho njamba iramba kũmenyana. Hinya na ũrũmwe wa timu ũrĩkio ũkĩgarũria ndama mũthako-inĩ ũyũ. Timu cia Kajiado ya rũgongo na Kajiado ya ithũĩro iracemanirie ngucanĩrio-inĩ ya mũkwa. Borithi cia Kajiado ya rũgongo ikĩgucia cia Kajiado ya ithũĩro na kwandĩkithia ũhotani thĩinĩ wa ũmwe wa mathako mende mũno nĩ maobitha a borithi bũrũri-inĩ. Mahenya-inĩ ma mita 200 timu ya Isinya nĩyo ĩrahotanire mwena wa atumia. Mahenya-inĩ ma mita 1500 maobitha a gĩcigo kĩa Mashuru kuma Kajiado ya gatagatĩ nĩo maraiyũkirie ũhotani. Kajiado ya gatagatĩ noyo ĩrahotanire mathako-inĩ ma kũrũga ngerwa. Komanda wa borithi gĩcigo-inĩ kĩa Isinya Kenywa Ringera agĩtarĩria njĩra ĩrĩa maratũmĩrire gũcagũra timu. Kwa tumekusanyika hapa county headquarters kwa sababu ya kuchagua timu ambayo itakuja kutuwakilisha katika mashindano ya region ama kule kwa mkoa huu wa Rift Valley. Tulikuwa timu tano ambazo zina form hii county, that is team ya Mashuru sub county, Isinya sub county, South sub county, North sub county na Central sub county. Madhumuni ya hii mchezo huwa kawaida wakati kama huu huwa tunakutana kuchagua ile timu ambayo itakuja kuwakilisha hii kaunti yetu ya Kajiado. Timu ciothe hotani nĩcio igabanga thabarĩ ya mũciĩ wa Naikuru mathako-inĩ ma maobitha a borithi ma mũkuru wa Rift Valley. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo John Carter Wanjohi.